Tabarĩra ya wathire kuna Inooro TV kiumia gĩkĩ twerekeire nginyagia gĩcagi kĩa Mbiri gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũgĩcemania na bamĩrĩ ya Cecilia Rwamba ũrĩa ũtũire na gĩtangĩko mĩaka 9 thutha wa mũriũ wake kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Ĩno nĩ tabarĩra ya wathire kuna Inooro TV na niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Kwĩragwo kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga na nĩkĩo Cecilia Rwamba atuĩte itua rĩa kwĩitũrũra, kĩgirĩko gĩtũire kĩmũtangaga ihinda-inĩ rĩa mĩaka 9 rĩu. Maitũ ũyũ atũtarĩirie mwaka wa 2016 nĩrĩo mũriũ wake Elias Kimani ehoire amũtware kũrĩ cũwe akahoe irathimo, na thutha wa kũhũrwo mbica ĩno no kumagara aumagarire atekũhũra riboti. Athomera Kithure akinjira ke akithie ura mundu anenebaga akathie kwetha kibarua na nderaga mundu nina kuria athie kwetha kibarua. Kuga athire kabinda ga gwikara no acokire akingora kuria Kithure kuria nekaraga mborotire. Akimbira arere akirota na susu ni mutware akone susu wake. Twarikania na kuthi wa susu ni maranirie na susu na akimubakiria mubesaga na agitugwa muno na akiuga athiaga na agakinya kuria ekaraga gugikia. No ndiamuria ni bururi uriku kuma kabinda kau nginyagia ndagikeno ona thimu ndaburaga menya kuria mwana wakwa athire. Na thutha wa mĩtangĩko ya mĩaka mĩingĩ, maitũ ũyũ na ũrĩa watũire arĩ mũkombori gĩcagi-inĩ gĩa Kangaru na kũrĩa arereire ciana ciake 3 nĩahotire gwĩcokanĩrĩria na agĩthamĩra gĩcagi-inĩ kĩa Mbiri thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga kũrĩa egũrĩire gĩcunjĩ kĩa mũgũnda. Mbikaraga Mbiri kwa mundu etagwa Gatia nikuo nonire mugunda ndakaugia ati nduraga ko no gukorwo aringi aciragia ati ndangioka mboroti agekara atia ni monaga thina nie ni nathimirwe ni Ngai ngiona bandu ba gwikara onaga ukatariu ni bwangikara. No ehi maitũ kuma wathamira gũkũ rĩ mũtũrĩre ũhana atia? Ati ni irio ni raigaba kana ngaremwa ni kuruga ati mwana cio no aurie na irio idekara bana okorwa ekaraga kundu na ngaragu atakona gya kuria na irio ikomete aba. Ngai ni amuririkane ari iguru amuririka tondu ni kuthia gwa no bai kwe mithire itagiririte ya kuthia ati tothiete na no kumenya nti kwega ruti tatene mundu ni arathia akathie na akathie muthiro tai gutagiririte ni asiria atiriri thuko ino gitatene thuko ino mundu no muthire gwitigwe mundu athiaga. Ureri-inĩ wa ciana ciaku 3 rĩ ungiuga Elias ni mwana wahanaga atia? Mwana ucio ndana mitugo ya waganu ati kana waganu kana kunjokeria wana atwathi kibarua nake ambiraga ati mbia mamu tondu no tureraga ndikwenda na ciringi na imutuguragire nguo ire gutwiganira ndikwenda ciringi na iriku no ambathikirite muno na kumbariagire wega muno nondu ni ndirikana kabinda kamwe muthenya aburire thimo akira wa wira wakwa ati tugacokeria mami ngatho tondu ni athinite na twi muno agiturera agituthukumagira kwandu. Nie nauga ati mwana ucio ndiano na mitugo yakwa na andu aria mamui muno no amarie wira wake makime aria mamui no amarie wira wake. Ehi ciana ciao icio ingĩ 2 nĩ ikũragia kuria mwana wao athire? Ni muno ngamera riu mwana uyu no aurire na ndingikwira kuria akoragwa wanao mabura thimu ndirengira itikagwa ni mundu raria Kithweri igacoke kabingwa riu ningiuga atia na thimu ni cio thandu na ni cio iracaria andu riu mundu atagukwariria akwaririe na umucokerie ungiuga atia itikagwa ni mundu mwarwa nina wao abura igetikwa ni mundu uragia Kithweri uhoro kathira. Hihi we ni umwiciragia? Wana ni mwiciragia nginyagia ngegua kaundu kakanzinia ngacoka ngeciria ngakira ngona taka ngwiriganithiria tondu ndikwenda kwiga meciria make ngarwa ni stress
ngakira nondo nine narigirwe ni mwana ucio guo kuu aturaga bururi ucio mondo ni augaga atiriri njikaraga kunai mbothitheria mbia ngirwe kuria ngoragwo njina mbia ciakwa itiregana tondu athukumaga mbia ke no gukorwa ciathira akaremwa ni guka riu mundu ni augaga atiriri ningubura thimu mbure thimu munjethere mbia mumbothitherie kwi andu ngirwe kuria ni riu ndingimenya ngamugira ku ngathi ngiuragiriria ku riu nani kangirite niona nauga ngai amutethie amurathime ngendo cienyu safari cienyu nondu wa guka mumenye mwana ucio kana ni akoneka kuria ari. Ndereti-inĩ itu na maitũ ti Cecilia Rwamba atwĩitũrũrĩire meciria marĩa mamũkagira rĩrĩa erorera mbica cia mũriũ wake Elias Kimani. Riu mwana toyo atwikite ni wakura mwana to atwike ni wakura ndakoneka ni omuthe ni ndu iki kiurie Nĩahikanĩtie agithie? Ari ndari na mutumia wake riu na athie na kunuko ndangimenya kana wagire kana ndagira mutumia nie ningiuga atiriri ona wakora no wagire mutumia mutumia uyu ona mundu ni mathiaga wakorwa nina ekaraga barabarari akathie barabarari kumutwara ku akone nina kuria ekaraga no mundu wakorwa kuria ekaraga mundu ni atwaraga muiki tuthie ngakonia kuria mamu ekaraga riu ona guka ona kurega guka ndaukaga riu ngarigagwo nuko mwana ngikorwa athire kuyu. Hihi thamiri yaku ikwiraga atia iguru rigie Elias? Ai moyo no gukorwa agire mbia tari arutawe ona mbia cia kinyanjarari tondu mbia itiregana ikathira akaremwa ni guka na kiakabetia muno kurega kubura thimu tondu ngakwa kwi mundu wa mundu mbia ni ciigana cia kumugira kuria ari ni auge kuria ari akora tena mbia bothithirwe mbia thiagirwe kuria ari wakora ni mbia ithiraga tondu ni irathira itiregana agirwe kuria ari ni auge tu kuria ari agirwe abothithirwe mbia thiagirwe wana wakora ni kwa mbia ciigana na mbia ibothwe ni katha thiagirwe ni auge tu kuria ari abothirwe mbia tondu ringi mbia no aciage athondeka thabari yake mbia igauka ikathira atungana na arata aganagia mbia taringi augaga ati aganirie mbia ikithira agicoka ringi riu akorwa mbia ithiraga ni auge kuria ari agirwe kuo. Riria Cecilia ethikiire muciĩ-inĩ ũyũ aria maikaranagia gicagi-inĩ giki nio mamumagiriria magitariria kigiriko kiria atuire ageragira. Mutumia uyu ibinda riria niungoretwo ngimwona akoretwe mundu mukinyirireku muno omwana twana twake especially mwiritu na Elias Kimani ngimumiriria muno ngimureke ngwire nyino akamani guti undu ure magangai na kira kiboni atiriri ni undirona atiriri ugatangacirwo Kimani tu ni noro Kimani noneka matitigitwo na thutha kwariria Elias makimuria ahunduke na muciĩ. Kimani bona ndimwira no ndimwirire Kimani acoke muciĩ tondu muciari wake na thinukite muno onari munoru na benjire mundu wa stress ciake tondu nginya utuku ona muthenya atinda gwakiaria ndeto cia Kimani ona koria atiriri kata kona kana ga Kimani agacoka akauga riu kindu kiria na kia batha ici ndena mwana ungi tondu Kimani no era stimboni riu nagire kamugunda tiria atarari mugunda angiukai tuindo tuona kamugunda ona nyomba no cia Kimani no ibinda rina arathinuka tona ararigwa angikorwa atebota riu nungioca indo ciake. Elias Kimani kuma waumagara miaka 9 mithiru maito wanyu atuire acuthagia na thome ari na matanya mothe wa mithenya ni ugacoka na muciĩ. Ni Elias we bari ori aitha we mwandike kana utai mwandike aitha we muiki kana ndwi muiki nirakwariria atiriri uke weni na waku Cecilia Rwamba uria waumire Kangaru agiuka Kithure na agikurerera kuo na ukithomera kuo we munini ukineneba wigua ati uri kuo ukangoraba gwetererete na thayo wa Ngai.
Gitangiko kia ngoro na meciria nikio gitwire kiri family-ini ino ya Cecilia Rwamba kwa ihinda ria makiria ma miaka 9 kuma riria murio wake orire, na riu atwire ari na meririria make gukanacoka na mucie na ari ngoro yake ikorwo igicokwo ni thayo. Ino ni tabarira ya wathire kuna Inoro TV kuma gicagi kia Mbiri, Gicugu, kaunti ya Kirinyaga, na nie njitagwo Sam Njuguna.